mukumanyithio gikuo gia Patrick Mugonya Jehia wa Githega B Village Githega location Kiambu County kionekanire Jumatatu mweri 3 Patrick Mugonya Jehia ni ahurukite. Patrick Mugonya Jehia ni moro watigaire Daniel Jehia Mugonya na Veronica Duta Jehia. Patrick Mugonya Jehia ni muthuri wa Mire Bithe Mugonya. Patrick Mugonya Jehia ni ithe wa Nancy Kehio na Elder Julius Kehio, Catherine Jerry na Steve Getheji, Daniel Jehia na Eunice Jerry, Tony Jogona na Karo Waja na Jude Wajiko Mugonya. Patrick Mugonya Jehia cianwo na Mire Wajiko na mutigaire Peter Waithaka, Jane Wajiro na mutigaire Robert Kamau, Pauline Waithera na Michael Thedeo, David Maige, Eunice Nyabura Redia Waja na mutigaire Haroni Goge, Michael Mwaura na Ani Waja, Sarah Susan Muthoni, Grace Wairema na mutigaire Samuel Moi. Negukawe wa Dr. Patrick Mugonya na Erickson Garuya, Stesi wa Gogitheji, Joroge Charles Mugonya, Ejo Bithe, Joe Wajiko, Gavin Mugonya na Davin Bithe na ni pambari yake kuri Ashton Joroge Wago. Ni mama na fafa wa Ige nyoba na Ratamarasha mania mushie kwa Githega Bithe 10 na mushie kwa Elder Julius Kehio, Silver Gardens farafaraini ya Jathaine Road of Kiambu Road Thinashara Huaine. Negekuo gia Patrick Mugonya Jehia na pore sana kuri family no kuri mutumia yake Mire Bithe Mugonya, kuri ciana ciake matogetio ni Nancy Kehio na Elder Julius Kehio ya kuri ya PC na Robwest na family ya nyuporeni sana le mutigetwo ni your dad na nikora kigoma no kuri gwake Githega Bithe 10 na mushie kwa Elder Julius Kehio, Silver Gardens farafaraini ya Jathaine Road of Kiambu Road o muthenya Thinashara. Huroka thayo Patrick Mugonya Jehia. Ni mukumenyithio gikuo gia Peter Nuthu wa Ngome. Peter Nuthu wa Ngome ni wa Musharage Shiga Northwest location uthaya Nyeri. Ni mwana wa atigaire Benson wa Ngome na Rahafu Mugure. Muthuri wa Jacinta wa Garitha wa Mire wa Jikora Rahafu wa Geshu wa Ngombe na Benson wa Ngome. Mashaniro na Jeni Nyabura, Robert Kariuki hana wa Fathi atigaire Catherine wa Gari na John Moru na Agnes wa Jiro. Moro wa Idana Fredrick Gasha mutigaire Mire wa Gari Lilian Nyajogo Freshia wa Fathi, Harrison Kariuki, James wa Ngome na David Kimani na mama na Wuka wa Ige. Nikona shamani kwa Kiage Shami ni odo wa mahoya Thinashara Huaine. Wero kwa tokaria ine Mission Hospital Juma mweri nyawaina thaigire mathikone kwa kia mushie thaithano ni mwathani wa muheanire Peter Nuthu wa Ngome na niwe wa mucokera ritwa ria mwathani rirogocwo. Ni mukumenyithio gikuo kia Margaret Njoki Thang'wa wa Aruha Village Cherengani Sub County Trans Nzoia County. Margaret Njoki Thang'wa ni mwaro watigaire Zaki Gitere Muriithi na Jane Wairimu Gitere ya Kiambu County. Ni mutumia mutigaire Stephen Thang'wa na nyina wa Rusia Wairimu Thang'wa, Jane Waithera Kehio, Rosemary Wanjiru Kanyia na Wajiko Thang'wa, Onesmus Karoki Thang'wa atigaire Simon Ng'ang'a, Joseph Woodisho na Mire wa Boi. Mashenwa na Grace Ruriye Gaitho atigaire Erastus Muriithi Gitere, Wajiko Muiga, George Dongo Gitere, Jackson Waithaka Gitere, Grace Jerry Gitere na Solomon Waruhio. Nishosho na shukuru waige kuna shamani kwa kia mushia Aruha Village na mebrero iro kwa mwari wa muthenya mwiri kwa tuwachananganye na Singhomo wa gatano mwari nyawena thaa 3 mahoya na mathiko marumire kwa kia mushia Aruha Village Cheranganye Trans Nzoia County kwa biriria thaa 5. Margaret Njoki Thang'wa koma thayo. Ni mukumenyithio gikuo kia Job Humphrey Kirago Araneti. Job Humphrey Kirago wa kuri Araneti ni etetwo ni mwathani niguo akahuruke na ni muthuri wa Sofia Kirago ithe wa Maina na Yusra Kirago na Christine Otherina Okuna wa Yego niguo kama Imani Neema Utheri Baraka Adanzo na ni muri wa tigaire Jafret Maina na Idethu wa Njirwa Kagema Murang'a. Ni muri muthoni wa Patrick Kamau na Monica wa Yego. Mashenwa na Edward Bethi Emily Ani Eriod Elizabeth Jenny na Faith. Ni maramu wa Wangui muthoni Gondo mutigaire Kariuki Pithon, mutigaire Reverend Muraguri, mutigaire Bao Kirigai Grace Charity na Karisho. Kora shamania kwa Kenya Jorora Net thutha wa Camfarm kung'ethera Freedom International Schools akaruta umashi na Ikuru Ramithi mweri 3 na thaa 2 na nuthu ahurukio kwa Keraneti na Ikuru. Job Humphrey Kirago koma thayo. Ni mukumenyithio kuo kihanaga tufuga shohi wa kana wake Fui hanaga tufuga shohi kana wake Fui ni mwana watigaire Wairago Gatimo na Wajiko kana Nyakondo. Ni mutumia mutigaire Gashohi Ng'ung'a ni nyina wa Isaac Mwangi, Simon Wairago, Mire Wairimu na Bernard Kamau. Mashenwa na atigaire 13 ni shosho na maitore yake ari wa Aige
andu maracemania gwake mucii Munyo Village Ngũrwe-inĩ kuhoya na kuhariria mathiko. Mwĩrĩ ũkoretwo Gĩthumo mochari muthenya wa gatano mweri 4 mweri ũyũ wena thaa 3 mahoya na mathiko nĩ magakorwo gwake mucii Ngũrwe-inĩ Kangari Kũgumo sub-county kwambĩrĩria thaa thita kwa mathayo hana Gatuba Gacuhi kana wa Kĩbũi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Susan Wachera Macharia kone Njũmbĩ location Nyakiaga division Mathioya Murang'a county hakuhĩ na Nyakiaga police station. Susan Wachera Macharia nĩ mwana wa Stanley Macharia Mwangi kana Wama na Margaret Wambui Macharia nĩ nyina wa Sharon Nyambura wa Werũ. Aciarwo na mũtigaire Patrick Mwangi Macharia, Fantas wa Rũĩ Macharia na Samuel Maina Macharia. Nyũmba na arata maracemania kwa muciĩ kwa Wama wa mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo sub county mochari aramithi mweri 3 mweri ũyũ wena thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwao muciĩ kũrĩa Wama Nyakiaga na makambĩrĩria thaa 4. Nĩ tũrakwendete Susan Wachera Macharia, no Mwathani Ngai witũ arakwenda makĩria, thiaga thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Anthony Karogo Maina ararĩ mũhũri biacara CBD Nairobi. Anthony Karogo Maina nĩ mũthuri wa mũtigaire Agnes Muthoni Karogo, nĩ mwana wa tigaire Eliud Maina Mwangi na Joyce Mary Wambui. Nĩ ithe wa Eliud Maina Gladys Wambui, Paris Wambui, Scholastica Wanjiru, Peter Maina na Gadi Chege. Aciarwo na Kennedy Mwangi, Elizabeth Jerry Redia wa Rũgũrũ, Faith Wanjiru wa UK, Henry Mushiri, Caroline Waithira, Nicholas Kamau, atigaire David Irogo na Russo Wanjiku. Nĩ guka wa Maynard Karogo, andũ maracemania Njogu-inĩ Annex Main Hall thaa 1 hwaĩ-inĩ na gwake muciĩ Mũcũngũ Shagi Village na mũthenya thinacara hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mũrĩkotwo Murang'a Hospital mochari Jumamothi mweri 5 ũyũ wena thaa 3 thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake muciĩ Mũcũngũ Shagi Village. Anthony Karogo Maina koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Sarah Wairimu Macharia. Sarah Wairimu Macharia nĩ ahurũkĩte. Sarah Wairimu Macharia nĩ mũtumia mũtigaire John Macharia Karigithe. Sarah Wairimu Macharia nĩ nyina wa Joseph Maina kana ithe wa Eddie, Simon Chege, Esther Jerry, Ruthu Wanjiru, Lerida Rahab Waithera, Tabitha Wachera na atigaire Mary na Mwangi. Sarah Wairimu Macharia nĩ mũiruwe wa Ruthu Wambui Gĩthae. Aciarĩirwo na Rahab Waithera Wambui, Nderi Nduati, Janet Mũgoiri, Edward Wahinya na mũtigaire Mwangi Nduati. Sarah Wairimu Macharia nĩ cũcũ wa Eddie Macharia Vincent, Wairimu Vincent na angĩ na ũcũkũrũ wa Samuel Macharia na angĩ. Kũracemanio kwa muciĩ kũrĩa Irũri Village Gĩtuamba Gatũndũ North mũthenya kũharĩria mathiko. Mũrĩkotwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati wa kana mweri 3 mweri ũyũ wena thaa 2 mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa muciĩ kũrĩa Irũri Village Gĩtuamba Gatũndũ North. Na pole sana kũrĩ famĩlĩ ĩno ya Sarah Wairimu Macharia, kũrĩ ciana ciake matongoretio nĩ Joseph Maina wa Macharia kana ithe wa Eddie nĩguo tũmũĩ poreni sana, ona maramwĩtaga cũcũ matongoretio nĩ Eddie wa ithe wa Eddie na famĩlĩ yanyu poreni sana na mũreharĩria gũkĩhurũkia Sarah Wairimu Macharia mũthenya wa Aramithi mweri 3 wena kũrĩa itũra rĩa Irũri Village Gĩtuamba Gatũndũ North. Poreni sana nake Sarah Wairimu Macharia, tũrakwendete Mwathani arakwenda makĩria, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Russe wa Gĩcithogo. Russe wa Gĩcithogo nĩ etĩtwo nĩ Mwathani nĩguo akahurũke. Nĩ mwarĩ wa Christopher Thogo Kĩai na Sarah Wairimu Thogo. Nĩ nyina wa Samuel Gĩthua wa Gĩci. Aciarwo na mũndũ nĩire Nancy Muthoni Thogo, Purity Ngĩma, Peter Ngũnjiri, James Karogo, Jane Wambui, Mary Wanjiru na Annie Nyambura. Nĩ tata wa Christopher Thogo Muthoni na angĩ aingĩ. Kũracemanio kwao Karo Village The Kahuno na Magomano Restaurant Mboya Street Nairobi mũthenya kuma thaa 1 hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Span Funeral Home Jumamothi mweri 5 ũyũ wena thaa 2:30 rũcinĩ.
igongona rigakorwo Karo Primary School mathiko marumirire kwa muciĩ Karo Village ithe Kahuna sub location na Gothi location Teto sub county Nyeri county. Ni mwathani waheanire Ruse wa Geshi thogona nawe wa mucokera ritwa ria mwathani rirogocwo. Ni mukumenyithio gikuo kia Margaret Waheto King'ori kumana na ndwari ihinda inini thibitarĩ-inĩ wa Mathari mweri 24 Margaret Waheto King'ori ni atetwo ni mwathani niguo akahuruke. Aciari ake mari atigaire Jesse Kiromo na Wateto Kiromo. Acianwo na atigaire Mofia Jerry Waroro, Eunice Joki, Gema, Janet wa Lowe, wa Gare wa Shira, mutigaire Derito, David Nyika, mutigaire Gatemi wa Hito Murithi na Masemuthoni na nyina wa Susan Wanjiru wa UK. Mutigaire Kiromo, Murugo, Mofia, Wateto na Gathitwara ri tata wa Washira Waroro, Washira Mofia, Jesse Kiromo na Gia igena ni atiga tushosho na tushokoro toingi. Mweri ukatwo Mathari Consolata Hospital mochari Jumamothi mweri 5 yowena thaa 3 ogona ria mathiko rumire gwake muciĩ Gathaithi sub location Teto Nyeri thaa 5 Gathugu. Margaret Waheto King'ori koma thayo. Ni mukumenyithio gikuo gia Patrick Kariuki Kabothi. Patrick Kariuki Kabothi ni mũriũ watigaire Ruka Kabothi Gode na Mary Wambui Kabothi Mashino na mutigaire Charles Mugai kana Matuvia Gishiri Kabothi Gode Kabothi Francis Joroge Kabothi wa Transcity mutigaire Kiarie Kabothi wa Jiro Mungarato Esther Nyawira Kabothi na angĩ aingĩ. Ni muthuru wa Jane Waithera Kariuki tha wa Mike Kiarie Thomas Kabothi Mary Wambui Joki Kariuki Jerry Kariuki Eriodi Gode na Sami Murava. Ni muthoni wa matigaire Kiarie Murava na Naomi Joki kwa macemania gwake muciĩ Setreta kwina kinyanjuite kiniko muthenya thaa 10 kuhoya undu umwe na kuhariria mathiko mwirikotwo kuria PCA Kikuyu Funeral Home wa kana mweri 3 mweri uyu turi wena thaa 2 na mahoya na mathiko marumirira Ng'ata Cemetery kwambiriria thaa 5. ni turakwendete Patrick Kariuki Kabothi no mwathani Ngai witu anakwenda makiria huruka thayo. Ni mukumenyithio gikuo gia Stanley Ndung'u Wainaina na hurukire mweri 24 mweri muthiru wetatu. Stanley Ndung'u Wainaina ni etetwo ni mwathani niguo akahuruke. Ni mũriũ wa mutigaire Peter Wainaina na Serina Nduta. Macianĩirwo na Jenny Wanjiru, Pauline Muthoni Karare, mutigaire William Wainaina, Paulo Ngigi, Reverend Father Stephen Njogu Wainaina wa Consolata Missionaries, John Kereka, Simon Kenothia na Rosemary Jerry Njoroge. Ni muthuri wa Grace Wairimu, ithe wa Susan Njoki na Serina Nduta. Ni mama wa Serina Pauline wa Goi, Brian Derrick Varin, Kim Kamade, Daisy Nduta, Peter Ivan na Gathuka. Naguka wa Chantel, Nederin, Jerry, Zelda, Collins, Alvin, Karis, Fidel, Wajiro, Iani, Jaden na Muthoni. Kuna shamanio kwa muciĩ Kagumo-inĩ hakuhĩ na Wangai Primary. Mweri ukatwo Montezuma Funeral Home Kavati mweri 3 wena thaa 2 mahoya na mathiko marumire kwa muciĩ. Stanley Ndung'u Wainaina koma thayo. Ni mukumenyithio gikuo kia Hana Mobithuo kana wakanene wa Kawangware stage 2 Sereta ni atetwo ni mwathani akahuruke. Ni mwari wa tigaire Kanene Kinyanjui na Wagure Kanene. Ni mutumia mutigaire Muthuo Githaiga nyina wa Wanjiru mutigaire Githaiga Kanene Wagure na Jimmy aciaranĩirwo na mutigaire Jerry mutigaire Kinyanjui na Kemiri Kanene. Ni maramu wa Francis Bernard hena Monica hena Guhe na Gufia Githaiga. Ni shosho wa Sylvia Brian Blessing Jerry Muthuo Mwaura Githaiga Mohoro na JJ Amani. Mamiri yake wa Shivon na Reithuo yobanara ta marashomania Kawangware stage 2 thina shara hwaini mweri ukatwo Marsh Funeral Home Bagathi wa kana mweri 3 wena thaa 3 igongona rigakorwo St Francis of Assisi gatina mathiko marumirira Ng'ata Cemetery. Ana Mobithuo kana wa Kanene koma thayo. No turathi na mbere na kuhoera thayo maracakaya matigitwo ni andu ao Ngai amomiririe amagirie maithoria mahe thayo no kaya kumarora no aya mahurukite mahurukie horo na guthi na mbere na guthaithanira Ngai akumuririkane inyuothe na muonekanire na to uguo kuririkania wina nuthu milioni rucio rucini gwetereire rukanoge ni kugura voucher ciaku ni kiambiriria kia mweri wena vataro ni mo maingi na mahuthiro na ruthukuru ya hingo ni wega ngigura voucher yaku kugerera paybill number 525241
akaunti namba wandike ritwa Inoro na weterere uhotani wa besha farifari shiringi egenege shiringi nuthu milioni rocio rocini na ni ati rĩu tũgĩthiĩ na mbere na imenyithia cia ikuũ nĩ mũkũmenyithio guo kĩa Wairimu Njagu Wairimu Njagu wa Mwago Village Gavoya location nĩ ahurũkĩte nĩ mũtumia mũtigaire Harrison Njagu Ngũngũ nĩ mwarĩ wa tigaire David Mburu Njogona na Zipora Waithera nĩ Moiru wa mũtigaire wa Ngari mũtigaire Maritha wa Mbui na mũtigaire Sena wa Njiko nĩ nyina wa Joyce na Zakaria nĩ Mwaura Professor Zipora na Kenneth Kife mũtigaire Redia wa Mbui na Joe Mwaniki Naomi Jerry na mũtigaire Stanley Kaniro Dr. James Njagu na Nigeri David Njagu na Aris Muthoni Dorokazi wa Konyona Simon Mugoeri Tabitha Thera na Anthony Karanja Garasho na Joseph Gitau na Jane wa Ngari nĩ nyina mũnini wa Ngogo Miriam Ngogo Mere Virginia Mariamu Anthony mũtigaire Ngogo mũtigaire Isaac Ngogo na angĩ aciarwo na mũtigaire John Mugai Njogona wa Rũkana mũtigaire Naomi Jerry mũtigaire Tabitha Thera Muthũmbĩ mũtigaire Teresia Gathoni Kĩari Emirika wa Njiko wa Zimani wa Njoro na Rebecca Woki wa Kĩnangobu nĩ mwarĩ wa ithe na mũtigaire Jeremia Mũtonya Peter Mare Sara wa Njiko Ng'ang'a na mũtigaire Charles Kamau nĩ tata wa Mĩrĩ Kĩari David Muthũmbĩ David Njogona Mugai David Mwaura Naomi Azimani na Wangari Woki nĩ cũcũ wa Naomi wa Njau Martin Kife Aivrea Wairimu Eunice Kariro Karolea Wairimu Ngogo Rea Wairimu Njogona Nyambura Mugo Scarlett Karanja Blessing Wairimu Gĩtau na angĩ na tũcũkũrũ tũingĩ mwĩrĩ ũkautwo kũrĩa KU Referral Funeral Home gatano mweri Nyawena mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mwago Village Gatanga Murang'a County andũ maracemania gwake mũciĩ Mwago na mũciĩ kwa Dr. James Njagu Garden Estate Third Avenue House number 8 kwambĩrĩria thaa 11 hwaĩ-inĩ Rea Wairimu Njagu koma thayũ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane wa Jerikomo Jane wa Jerikomo nĩ ahurũkĩte Teacher Jane wa Jerikomo nĩ mwarĩ wa tigaire Gideon Mũkuo na Wambui Mũkuo wa Matawa Village nĩ mwarĩ mũthoni wa Joseph wa Muge na Mĩrĩ wa Ngũi wa Muge nĩ mũtumia Michael Komo wa Muge nyina wa Joseph wa Muge nĩ Wambui Faith Mĩrĩ wa Ngũi na Boniface Gideon Mũkuo macianĩirwo na mũtigaire Joseph Mwangi Abija Njoki Rusa wa Njiko Sara Kĩhoro nĩ Headmistress Dadora Primary School Peter wa Mora na Millicent wa Ngũi nĩ cũcũ wa Jane wa Jerry nĩ kazi nĩ tata na mũrata wa ingĩ na andũ a nyũmba na arata maracemania kwa mũciĩ Mũrang'a gĩitwo Sub Location Mĩrĩgĩ Village Magomano Hotel Nairobi na Gatarũ Ngai nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko mwĩrĩ ũkautwo Montezuma Monalisa Kavati wa gatatũ mweri 2 wena thaa 2 mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Mĩrĩgĩ Village gĩitwo Sub Location Mũrang'a Teacher Jane wa Jerikomo kova thayũ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Naomi wa Mbui Njogona Naomi wa Mbui Njogona kana nyina wa Ngeru nĩ wa Ngorika wĩyũmĩrĩrie farm Olkarau Nyandarua County nĩ mwana wa tigaire Ngeru wa Itũngi na Rea Njeri Ngeru wa Mwago Village Gatanga Murang'a County nyina mũnini nĩ mũtigaire Njoki Ngeru nĩ mũtumia mũtigaire John Njogona Mwangi nyina wa Rea Njeri wa Ngorika Pastor Kenneth Mwangi wa Naivasha Peter Ngeru Njogona wa Kawasukari David Kamau wa Rũirũ Mĩrĩ wa Ithera wa USA Sivira wa Njirũ wa Mwago na Mwendwa nĩ Irũse Mũihaki macianwo na David Njenga Ngeru wa Kĩganjo Monica wa Njiko Kĩrĩka wa Shomo atigaire Sivira wa Njirũ Evans Francis Njenga Ngeru wa Shomo Priscilla wa Tĩrĩ Mũihũra wa Kĩarũtara Tabitha wa Njirũ Njoroge wa Kĩarũtara John Mwangi wa Moi's Bridge Kitale Samuel Njokia wa Mwago Harrison Kamanga na Rose wa Ngũi Kaniaru wa Shomo atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ andũ maracemania gwake mũciĩ Ngorika wĩyũmĩrĩrie farm na kwa Mũriũ Nairobi Kawasukari Sierra Road Cedar Court House number 021 o mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko marĩkatwo na Kuru Marsh Funeral Home wa kana mweri 3 wena thaa 2 mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Ngorika wĩyũmĩrĩrie farm kwambĩrĩria thaa 5 na Mwa Mbui Njogona kana nyina wa Ngeru koma thayũ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret Njeri Gĩcaga wa Ministry of Trade Nairobi Margaret Njeri Gĩcaga nĩ mwarĩ wa tigaire Charles Kemani Monica Nyoka Vina Teresia Njeri Amĩgũta Ngewa Gĩthũngũri nĩ mũtumia mũtigaire John Gĩcaga Gĩcũi nĩ nyina wa Morini Njoki wa Equity Bank na Kĩovini Gĩcũi nĩ iciciarawe wa mũtigaire Joseph Gĩcũi na Rusia Njoki wa Kĩthimo Embu acianwo na Jobo wa James Muge ani wa Njiko Stephen Garuya Peter Gĩtau Michael Ndung'u Patrick Kamau Patricia Nyambura mũtigaire Godfrey Mukora mũtigaire Ruse Mobi
Bishop Edward Mokei, Joseph Bogwa, Frederick Geta, Nancy Wanjiko, James Kamau, Asumta Nyabra na Mario Nijabi na Shosho wa Makaira Ajeri. Kuna shamanio gwake Mugumo Victory Gardens Kiambu hakuwe na kamete kono muthenya thaa 11:30 hwaini mwereko thuke yuri faro mochari rucio wa gatatu mweri 2 na thaa 2 gogana ria mathiko rigakorwo Mugumo Catholic Church thaa 5 mathiko marumire gwake mucie Mugumo Margaret Jerry Gicaga komathayo ni mukumenyithio gikuo kia Anthony Derito Buthia ni ahurukite ni mwana wa Mutigaire Samuel Buthia na Nancy Nyambura. Anthony Derito ni muthuri wa Rosi Jerry ni itha wa Samuel Buthia, Alex Maina, Justus Duati. Samuel Buthia na Daisy Nyambura ni muthoni wa Justus Duati, arari muru wa nyina na James Kimondo, Faith wa Boy, Grace Nyabera, Aruse wa Jana Elizabeth wa Jiro. Kwao ni Murang'a County, Kigumo Sub County, Kamoka Location, Gikoe Sub Location, Mwereko Montezuma Funeral Home, Kavati Jumatano mweri 2 thaa mwarushi ni mathiko marumirira mucie kwa Gikoe Sub Location gia thuku thaa 5 cia muthenya. Anthony Derito Buthia komathayo ni mukumenyithio gikuo kia Joyfrey Maina Kanyi kana Gregory Karemeri. Joyfrey Maina Kanyi kana Gregory Karemeri ni ahurukite ni mwana wa Kanyi Karemeri na Wairimo Kanyi, ni muthuri wa Modwa na Ire Cecilia Joyce Jerry Kihara na ithe wa Hana Wairimo Charles Kanyi, Ruse wa Jiro, Jane wa Jiko, Catherine wa Gare, Modwa na Ire Veronica wa Jiro, James Kihara na Sarah wa Shera, ni Shishira wa Utikas Karanja, Ruse wa Goi, Patrick Muremi na Ruth wa Jiko, Mashia ni wana David Masharia, Juliana wa Jiro, Henry Karukuma, Ruse wa Jiko na Tigaire Dogo Kanyi, Joseph Geshoke na Beatrice Nyabura. Kuranga shamanio kaheta Village Goto Sub Location Mathia Sub County kuhoya na kuhariria mathiko mwereko tukiraine Mission Hospital mochari muthenya wa gatatu mweri 2 na mathiko marumirire gwake mucie kaheta Village Goto Sub Location Mathia Sub County Murang'a County. Joyfrey Maina Kanyi kana Gregory Karemeri komathayo ni mukumenyithio kukia Emiri wa Hito Kamau ni wa Mutito Village Thiha Sub Location muhito mukuru-ini Nyeri. Emiri wa Hito Kamau ni mwana wa Tigaire Refuthe wa Geshi, mutumia Mutigaire Kamau Weru, ni nyina wa Daina wa Irimo na Kavoro, Mutigaire Bishop William Weru na Grace, Mutigaire Gerishon Refuthe na Wini, Elieza Warwe na Grace, Zipora wa Githina Job, Weston wa Bogo na Jane, Mutigaire Miriam wa Gare, Gideon Gathogo na Mutigaire Grace, Gibson Geshoke na Elizabeth, Madwana Ire Sylvia wa Goina, Mutigaire Gobo, Millicent Muthoni na Githu, Ashani wone Adwana Ire wa Irimo Karori, Sylvia wa Goi, Joyce Mweru, Elizabeth Murigo, Agatore Futhe na Geshokere Futhe, arari tata Shosho na Shokoro wa Aigi. Nikona shamanio gwake Mutito thake ndani undu wa mahoya mwiri ni ukarutwo Mukuru-ini Hospital mochari Jumamothi mweri 5 na thaa 2:30 igongona rigakorwo gwake Mutito thaa 4 ni mwathani wa muheanire Emiri wa Hito Kamau na niwe wa mucokera ritwa ria Ngai rirogocwo. Ni mukumenyithio gikuo kia Mary wa Jiro Njoroge Kihungi. Mary wa Jiro Njoroge Kihungi ni atetwo ni mwathani niguo akahuruke ni mwari wa Atigaire Kamugo Kihungi na Jerry Kamugo. Nyina wa Rinconi na Grace Charles na Joyce, Mutigaire Samuel na Charity Ruse na Wagunya, Mutigaire Joseph na Juliana, Grace na Omodi Vires na Kirori, anare shosho ato shosho toigena to shokuru foto one family na ratamarasha mani hore family Basilica Cardinal Tuga Plaza la 11 hwaini kuhariria mathiko na mureko to Montezuma Kavati Funeral Home Ramithi mweri 3 na thaa 2 igongona rikoro CK St Stephen's Church Kagumo Mugoiri Kiaro Constituency Murang'a County thaa 4 mathiko marumire gwake mucie Keria Mary wa Jiro Njoroge Kihungi komathayo. Ni mukumenyithio gikuo kia Mase wa Jiro Thairo uria wari murutwo wa John Paul II Dimese na Alliance Girls na thutha murutwo wa Nairobi University na Confucius Chinese Institute University of Nairobi kiria kionekanine thutha wa mutino wa barabara. Mase wa Jiro Thairo ni mwari wa Frederick Thairo wa Thairo Footwear na Mary Karaja wa Durumo aciarirwo na David Susan David Mark Martin Faith Natalia na Karogo ni muiho wa David Masharia wa KDF Raneti Duta wa Absana Ikuru Mushiri wa Crucio Gathigia na Gege ni kazi ni wa Dan Kanaja na Susan Agetheji na Gege ni tata wa Thairo na Muthoni Gashosho ka Gladys Kanaja wa Muhoteto na Mutigaire wa Karogo Mukuru-ini
andũ maracemania kwa mũciĩ Muthaiga Estate Maina Village na Spanish Hotel kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwerekoto Pope Benedict Hospital mochari Nyahururu wa gatatũ rũciũ mweri 2 na thaa 1 thutha mitha ya mathiko igakorwo kanitha-inĩ wa Maina Catholic Nyahururu. Mase wa Njirũ Thairũ koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Teresia wa Njirũ Mũkuria. Teresia wa Njirũ Mũkuria nĩ mwana wa atigaire Njoroge Gĩcũhĩ na Wanjikũ Njoroge kana wa Shekia Kĩa Mwangi. Nĩ mũtumia mũtigaire Samueli Mũkuria wa Itathu, nĩ mũiru wa mwendwa nĩ wa maitha Mũkuria. Nyina wa Wanjikũ Nyoiki wa Rũirũ Mũrera Nyokavu wa Kĩmũcũ Kĩarie Mũkuria wa DC Service. Gatũndũ South Mũrĩnga wa Kĩmũcũ Njoroge Gĩcũhĩ Njũgũna Nyoike Kũng'ũ Busho na atigaire Ng'ang'a wa maitha na Gĩtaũ nĩ nyina mũnini wa Henry Mũcũni Mũkuria. Mwendwanĩire Nyoka Vimboguo wa Gathirũ-inĩ wa Njirũ Macharia na Njambi Mũngai. Macianirwo na Nduta wa Mbũi Njeri Gĩtiha Nyoike na atigaire Gĩcũhĩ Gathoni wa maitha na Nyakĩo nĩ cũcũ wa Igĩra nĩ aretĩtwo maitũ rĩa kerĩ. Kũracemania gwake Kang'eng'era Kĩgaa mwĩrĩkoto Kĩiyũ Referral Mortuary Kawa West wa kana mweri 3 wena thaa 2 thutha igongona rĩa mitha rĩgakorwo kanitha-inĩ wa IPCA Kĩgaa. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kang'eng'era Kĩgaa sub location Mũtate location Kĩa Mwangi ward Gatũndũ South. Teresia wa Njirũ Mũkuria koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter Thigang'ang'a. Peter Thigang'ang'a nĩ ahurũkĩte aroĩkaine papa nĩ mũthuri wa Regina Mwerũ ithe wa Mary Njeri Josiah Ng'ang'a na mũtigaire Paul Ngari. Nĩ gukawe wa Peter Thiga Njeri maciaranĩirwo na mũtigaire Kĩnyanjui mũtigaire Gacege mũtigaire wa Mbũi Wanja mũtigaire Kamau mũtigaire wa Ithera Wainaina Mũthoni na Gĩtaũ. Ararutaga wĩra Rai Plywood Kenya nginya gũkua gwake. Kũracemania gwake mũciĩ Kamuru kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩkoto Kĩiyũ Mortuary wa kana mweri 3 wena thaa 1 moya magakorwo kanitha-inĩ wa PCA Tumaini Kamuru thaa 4 mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kamuru moko-inĩ ma Ngai hurũka no ngoro-inĩ citũ gũtũra tene na tene o nginya tũkonana rĩngĩ. Koma thayũ Peter Thigang'ang'a kana papa. Na ũcio nĩguo ũratuĩka mũthia wa imenyithia ciakuo kuma gũkũ kwa Inooro FM na kũrĩ arĩa othe matigĩtwo nĩ arĩa marendete Ngai witũ aromũmĩrĩria mũhorerie amũgirie maithori ma ngoro mwĩrĩ na meciria ona ningĩ amũhe thayũ wake na ũkae kũmũrora maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na aya marĩkĩtie kũhurũka. Ngai witũ mwene kũmanĩrĩria mwene kũhorerania mwene kũgirania maithori aromũhe thayũ wake ona ningĩ ũkae kũmũrora maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na mũkinyĩrie wega wake na aya marĩkĩtie kũhurũka marohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo Margaret Mũchai nĩ arĩũkaga kũmũrora. Tura
nĩ arĩũkaga kũmũrora Ngai wa Isiraeli, nĩ arĩũkaga kũmũrora tũrai mũrĩo kĩa kukona, na Ngai wa Isiraeli nĩ arĩũkaga kũmũrora. Rwĩmbo rwega mũno rwa Margaret Muchai gũkũ nĩ kwa Inoro, mũciĩ naguo nĩ wa Ũtugi no tana Inoro FM. Poreni tena sana mahinda maya maritũ makĩeha ona maithori. Ngai amũririkane na muonekanĩre na bamĩrĩ ya Sarah Wairimu Macharia, bwana John Macharia, John Maina wa Macharia kana ithe wa Edi. Poreni sana na bamĩrĩ yanyu nĩ gũtugwo nĩ your mom, ona kũrĩ Edi nĩ gũtugwo nĩ guka wao, na mũgakĩmũhurũkia Thursday mweri 3 na kũrĩa Iruri Village kũrĩa Gĩtuamba Gatũndũ North, na pore sana kũrĩ bamĩrĩ ĩyo mahinda maya maritũ makĩeha ona maithori. Nancy Kĩhiũ nĩ gũtugwo nĩ your dad, bwana Mũgonya wa Jehia, poreni sana akũrĩa Gĩthĩga B, mũgĩe na thayũ na mũheo thayũ nĩ Mwathani, na Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ arĩũka kũmũrora. Wakariũki Mũcobi wa Gathambia kĩana pore ona Ben Gĩthua Turi mĩrima mĩtatũ, ona John wa Kahedimeni nĩ ndamuona akĩũmĩrĩria arĩa matigĩtwo nĩ andũ. Mbũrũ wa Kĩambogo onake nĩ ndamuona akĩũmĩrĩria arĩa matigĩtwo nĩ andũ, na Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe, ona toguo Maina wa Ngara wa Gĩtũiga, ona ndereba Thagia wa Kĩanjea, akiwa mamua o Damaris wa Njiru akĩraria thayũ. Na tukihe pore yothe maracaka na tũmahoere thayũ wa Ngai. Ngai amaririkane, Ngai amonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, tondũ nĩ manatitherũ maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ũgeni warĩkia gũthira, mũndũ acokaga na mũciĩ. Shikara ya twere yo
Marahuruka thayo hamwe na theru waku ogeni warikia guthira mundu acokaga na mucie rwimbo rwega muno rwa Mugikuyu kwaya Kanyarwa Tibura ndamwona kiheana pore ona Fred Kinyozi wa Kiseria Sylvester Muia are Karen kuiga marahuruka thayo ona magi wake arutara studio ndamwona kimira matigetwo ni andu na Reverend Koniga Shahi aya PC rogai na ikurupore sana kuria matigetwo ni andu ao ngai amahoreria momiririe na ninge okae kumarora maundu-ini mari mothe na nituramuhoera thayo wa ngai thayo ria utangimenyeka uria utariye ona mahinda-ini maya na gora muthomogi njogwa kiuga pore rest in everlasting peace nisi ya kiothe ya Girls High School teacher Mrs. Anu wa Boiguyo poreni sana mahinda maya marito makieha ona maithori na ngai akimomiririe na muhethayo inyuothe na hatirio ndoge twaragia uhoro mwega wa mucie mwega wa kuu iguru riri wakuo ni mumbure kiuria no kimwe hihi ni ngatonya kuo mutigaire mwarimu James Bogwa yororo mwarimu shosho waro yona shosho waro hiyo ni jororo eroko mwaka muno na ari angi Ando akwa matihagia
ngatonya kwa twaragia uhoro mwega wa mucie muthakame igoro riri wakuo ne muborahi ne gatonya kuo reboro wa mutigaire mwarimu James Bogwa na mashosho arohie Boston thekio muno makeria haya na gaithirio muthuri murata ko etagwo Joseph Degwa korwo kuria Seattle na Kenani wa Mrs Gige eni mbona Francis ari kuria California eni na gukiagire kwagira ona mutumia gwetwo Mine Kifuja korwo kuria California United States of America. Asante sana. Tugithie na mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani na kwirekereria kwe mwathani ona Professor Tavitha Kanogo kuria California. Asante sana na nguririkanie Sunday no mweri 3 wena nitugacerera muikari wa Githunguri Kiambu County tugoshe tucokerie Ngai gatho hamwe kanitha-ini wa IUF Kenyua PCA Church Githunguri Town tunyite tugaine mutungatiri Reverend George Kahuho na igongona rikambiriria thaa 4 woka tuigwe ndumiriri ya Ngai tuhe hoshomani na memerekia wedete kuma guko mucie wo tuginota na Inoro FM na mutukanio wa nyimbo mwaki na DJ Maki George Musapiri hatiri undu ungi ni guka tunyitanire hamwe tugosha cokerie Ngai gatho Jumapili no mweri 3 wena kuria kanitha-ini wa IUF Kenyua PCA Church Githunguri Town. Oh yes. Joyfrey. Niko muno. Ndirenda muthuri wetagwo Joyfrey. Maretwa maku mothe bwana Joyfrey na ndire na kauru. Gitagwo Joyfrey Mwangi Maina. Ukoragwo ku? Atanga. Na ni ndire na kauru ndirakwira thimu kuma kwa Inoro kanitha wake muri. Na nderwa muthuri gwetwo Joyfrey Mwangi. Ni athekire na niwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Wega muno. Ni. Riu bwana Joyfrey ri. Kirathimo na wagithi kanitha-ini ucokie ngatho na ugeithanie kigoro Gatanga. Nikumageithia. Thengio bwana Joyfrey. Thengio muno. Asante sana. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199 kwamũkĩra rwĩmbo no ndĩkinyanĩra rwa ribari mwenyewe thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. No ndĩkinyanĩra no ndĩkinyanĩra no ndĩkinyanĩra no ndĩkinyanĩra ũrĩa mwathani gĩteni no ndĩkinyanĩra ũrĩa mwathani gĩteni no ndĩkinyanĩra ona ndonwo nĩ andũ takinyĩte mwisho nĩ kũrĩo nĩ thĩna Ngai wakwe muoyo ũcio wanyonire itarĩ ndaciarwo nĩwe merirĩria makoro ĩno yaku kwamũkĩra rwĩmbo no ndĩkinyanĩra rwa ribari mwenyewe thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Inoro. Shesheni hakuwe nawe.
riria twahinguraga tunyitanite moko kigwa thuriere makirira yona maturia maru na kigiriko kingi mena ruo rwa ngoro tamegutetia Ngai makiuga ithe tutirauma gwako ithe tutikauma gwako ithe turiaku tene na tene Ngai ndukae kuona iwaturagiva utwaramirie mihaka agugo kondo tugutige Shesheni hakuhe nao kumouthuini wake atherema muno akagana tiga gũtũanania na imaramari cia andũ arĩa mahana Saũlũ thikĩrĩria mĩhĩtwa itũ tũtirauma gwako ithe tũtikauma gwako Ithuĩ tikoima gwaku ithuĩ tũrĩ aku tene na tene mitambo-inĩ Inoro FM nĩ njerũ wa thĩga gũkũ nĩ kwa Inoro ũndũ wa kũririkania mbia ciaku cigũkũ ciringi nuthu mirioni rũciũ rũcinĩ ũgũre vocha ciaku o vocha no ciringi 100 paybill number nĩ 525241 account number ũkwandĩka rĩtwa Inoro weterere nuthu mirioni rũciũ rũcinĩ na maũndũ-inĩ marĩ mothe kũrũagĩra na Ngai mbere na ngũririkanie kwĩna mwĩhoko kũrĩ we ũkoretwo ũgĩthĩnio nĩ mũrimũ ya matũ maitho mũmero na maniũrũ ya ENT Shri Jane Youth League na Inoro FM nĩ maragwĩtĩrwo thũrimi na ũrigitani mweri ũyũ we na mwaka ũyũ ũtarĩ marĩhi mweri 5 magakorwo Meshuki Technical Training Institute na Kangima High School Murang'a County mweri 6 ũyũ we na nĩ Dandora Primary School Dandora Nairobi mweri 7 nginya tariki 12 nĩ thukuru-inĩ wa Chania Girls High School Thika kwĩna thibitarĩ wa Naidu Hospital kũrĩa arũaru magabatara ũrigiti wa gũthĩnjwo magatangĩkĩrwo matekũrĩhio nĩ ũgekinyia ũrigitwo nĩ marĩgĩtarĩ mega kuma bũrũri-inĩ wa India the Shah Free Eye and ENT Camp rũgamĩrĩirwo nĩ Shri Jane Youth League ũnyitanĩire na ceceni hakuhĩ nawe ya Inoro FM ũgoka ũrigitwo hatarĩ marĩhi ĩni na nĩ tũthiĩte wega mũno makĩria one haha mwarĩ wa Zayuni ĩni arenda gũtũringithĩria rwĩmbo tũtigĩre twĩ mweri wena otigwĩtigĩra nĩ tondũ Ngai mbere maũndũ-inĩ marĩ mothe ona ningĩ ikĩro-inĩ ciothe oh yes Tigere, nendie gogo taidi
Ndugetigire na ndukamake tagwa mwari wa Zayuni mitambo-ini ya Inoro FM muciĩ wa tuginotana thaa ithatu na kuota tutwaranite wega na tugathi na mbere wega na tukomanĩrĩria ona ningĩ ũhoro wa kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na gũikane kũrĩa kwa Jiomotion na Shabiki Jetex ni tondu riu kuu maundu iko sawa kabisa kwina mbia nginya milioni 2 mbeca bari kuhotanwo kiumia na wathaka Jetex muthenya kwina ngiri 50 na ngiri 250 wakinya highest multiplier gagithakwo ni mutakite me 18 ne tukienega telefoni BCLB license number 428 na no tuthiete wega no tutwaranite wega na no turagithi na mbere na kwihoka mwathani maundu-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na kwĩra mwathani atũririkane haha Naomi Kĩhuha na gĩthirio mũtungatĩri Kĩhuha na family rũrũ wĩtagwo ndaririkana kũrĩa Ngai andutĩte thamaka twĩ mweri wena ndaririkana no kũgatha mwathani na kũmwambararia na kũmwĩra nĩ mana ti itherũ nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe.
mwathani twaririkana kuria turutite na twaririkana kuria gututwana na maria mothe utwekeire tugakugatha tugakwambararia tugagucokeria ngatho ona ningi tugakwihoka muno makeria riu thengio ona morio wena tukweneana na kuriwe mwathani utwane na ithwe tukiririkana mwathani aria mwathani mageire morito matiganite aria moritwo ni hinya aria ona marigitwo ni ati oro maririkana orohonia arwaru othe kanjira kuria gutari ona twari na ithwe roikarania na ithwe na rothiania na ithwe maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na ikaranagia na ithwe na turwagirire bara ciothe na magerio tutogie mwathani tutongorie mwathani tuteithie gutoria na gutovora tuteithie maundu-ini mari mothe turwirire bara-ini ciothe tukinyirie wega waku na riu na hingo ciothe tene ona tene na uginyirie riu na hingo ciothe na ngumo na ugoci igucokerere mwathani ndirikana turirikane tweneana na kuriwe utuku wa muthi uturarie thayo utuani uthio waku mwathani Ngai twanene na ithwe morio wena na kirathimo kia mbura nithegio gituagira mehia maitu mwathani turumbuye no turwagirire ikaraga na ithwe thiaga na ithwe mwathani tuteithie ukwihoka na gugwitikia tuteithie gugwetera na gukwirigirira tuteithie gugutanya ona gukwihoka muno makiria igua mahoya maitu na mathaithana maitu makinya kuriwe ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai thana ria morio na ria roho mutheru nikio twahoya ona ningi twacokia ngatho amen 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 na guko ni kwa Inoro mucie naguo ni wa utugi no tana Inoro FM na tutwaranite wega na tugathie wega na tugaikarania wega maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe tene ona tene haha bend githaa aka mpendwa ona ukinya mweri wena ri ni wewe Yehova umetenda githaire waraina nginya na githweri mpendwa Nitangaze
Oh yes, Ben Githai, ni wewe Yehova umetenda. Oh yes, rwimbo rwega muno mitambo-ini ya Inoro FM. Muciĩ naguo nĩwo tũginotana na nĩtũthiĩte wega na tũgatwarana wega na Ngai nĩ mwega nĩwo twĩkĩire maya. Muciĩ naguo nĩwo tũginotana gũkũ nĩ kwa Inoro. Ngai mbere maũndũ-inĩ marĩ mothe agĩtũririkane na atuonekanĩre na tũhotanĩre na tũrũmbũiye, ona ningĩ atũnyamarũre na tũkinyerie wega wake, na ikaranie na ithuĩ na twarane na ithuĩ na araranie na ithuĩ na gokĩrania na ithuĩ na tũranie na ithuĩ na twe mweri wena wa kĩrathimo tũgĩthiĩ na mbere na kũnĩra ona kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe, nĩ tondũ nĩ mũrũi bara wa kũgegania na nĩegũtũhotanĩra, nĩ tondũ nderitwo ihũrania gũkana nĩ mũgũkera na to ũguo ningĩ ikĩhanda thaa 4 cia ũtukũ Fidelis Wang'ani egũka na nĩ mũgũkorwo hĩndĩ ĩyo agĩgũthomera mohoro mainoro hwainĩ ma thaa 4 cia ũtukũ na njĩra ndaya. Ũyũ nĩ mũciĩ wa tũginotana Inoro FM na tũgĩtwaranĩte wega tũkĩokaga Mwathani tũgĩetagĩrĩra Mwathani tũkĩrĩgagĩrĩra Mwathani atĩ nĩegũtũtwaranĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe ona ikĩro-inĩ ciothe na rwe mbara citũ ciothe na twĩke maũndũ mega na motugi ona ningĩ magegania. Eni na hatiri ũndũ ũngĩ na Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na nĩ aririkanaga andũ ake na agakĩmahotanĩra na agakĩmonekanĩra na agatwarana nao na agaikarania nao na agathiania nao, nĩ tondũ nĩ wa kwĩhokwo rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Amen na amen na amen na amen. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega, akũrarie thayũ, akũmenyerere, akũgitĩre na akũrangĩre na kuonekanĩre. We tũgwethete gũtirĩ kũndũ tũtagwethete baba witũ gũthire atĩa Makanitha. uma kanitha niĩ na niĩ ndĩrenda kũmenya wĩ mwena ũrĩkũ Gĩthũrai kĩrĩkũ 45 ha Kwĩna rĩrĩ. Kimbo Primary School. Kimbo Primary. Niĩ na niĩ nderwo nĩ mũturi wa mũirũ ndikae kuma haha itagwethete. Wĩkaga atĩa mũtũrĩre-inĩ waku? Yes, Nyox Lile. Atha wĩtagwo atha ũ? Atha Kahare kwanyu gĩcagi nĩkũ? Kũndũ gĩtagwo Kĩrure Kangema. Kĩrue? Gĩthũrai-rĩ. Nĩ kuo njikaraga. Wĩkaga atĩa? Kibaru hapa na pale. Hĩndĩ ĩrĩa mũturi wa mũirũ augire 1.5 million nĩ ikũheanwo. Niĩ na niĩ ndaneona mbeo nĩ mũturi anjĩra ngwĩre we nĩwe mũhotani wa 1.5 million Kenya shillings. My goodness. Asante sana. Ũthomaga kanitha ũrĩkũ? Catholic. Bas, ũmũkumia Yesu Kristo. Ũmũkumia indo ciothe. Congratulations. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Rembesha maisha nĩ itaĩrĩro rĩa mbeca. Tũma ciringi 100 rĩmwe kũrĩ paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Kujipanga na Cobank ni rahisi, payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Easter, fill your table with joy and your hearts with savings. Citizen Duka's Easter package is your ticket to a delicious and affordable celebration. Get 2 pack of 2 kg wheat flour for 270 down from 290. 2 kg of premium basmati rice for only 589 shillings down from 767 shillings. 1 liter of cooking oil at 299 shillings down from 350 shillings, and 2 kg of sugar for just 289 shillings. This is a total of 1,447 shillings, meaning you will be saving 259 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your package, make your payment, and pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discount. 1,447 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your package, make your payment, and pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discount. 1,447 shillings. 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 1,447 shillings.
we mwega Ndi mwega. niĩ njĩtagwo mũcwe kuma kwa Inoro. Jennifer we mwena ũrĩkũ? Kũndũ gwĩtagwo Jevi. Nĩ Laikipia kũu? Nĩ Laikipia. Ingĩũka kwa Jevi haku nĩ ha Jennifer? Hakwa no hau hakuhĩ na taũni. Tondũ andũ akwa Jevi magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga nyina wa Njeri wa Maburana. Wa Maburana wĩkaga atĩa? Ndatumaga burana na macini ngĩgĩtiga. Nĩ ũkũingĩrĩte kwa Rebesa? Nĩngũingĩrĩte. Ire wa Njiku. Ndĩreta ire wa Njiku aigue nĩ ũraria. Mwĩte rĩu we nĩ watonga ũkũrũ-inĩ? Nĩ wahotana ciringi milioni 3. Ngai witũ ndokere mwega mwathani. Ngai ndogĩka wega mwathani. Nĩ Ngai kũnyenda Ngai. Nĩguo nĩ Ngai mwega. Ta nengera ithe wa Njiku ngo arĩ hau ndaigua nĩ ũkũmwĩtaga. Mwana mũcwe. Gũtirĩ na ũru ĩ. Niĩ ndĩraigua ndĩna metha-inĩ wakĩaria acoka njĩta rĩmwe ndamenya nĩ tararĩa. Ta mũcokerie thimũ. Thengiũ. Tũgĩcemanie mũthenya wa Jumaine kwa Jefi. Ndakena ũyũ ũrathimwo mũcwe Ngai arathime Inoro. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Gũra voucher yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke rĩtwa Inoro na no ciringi 100. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. We kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere ri haria iri o hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu acha nyumba iyo ti njero iyo ni rufu ya Covermax ni makiria ma mabati na rangi wayo uturaga ihinda iraya wagita ni wagita tajira atiriri nyumba iyo njero ni yao ni yathakara muno ni yako yo atia we ndacagurire Covermax na ndiajonorire wina family ni wega gukorwo na rufu uramenya ni gutura ihinda iraya mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kĩrĩu. Covermax ni mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills. Smarter Bundle nĩ ĩiganĩte. Wĩna Airtel Smarter Bundle we wĩ sawa. Waruta mbeca kuma kwa agent wa Airtel ona kana ũrĩhe kũgerera paybill ũracokerio gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa mbeca iria wahũthĩra kũruta mbeca ona kana gũtũma. Rĩrĩa ũratũma kuma bengi-inĩ yaku nginyagia Airtel Money ũracokerio mbeca iria wahũthĩra gũtũma 100%. Tuĩka Smarter Bundle nĩ ĩiganĩte. Amukira 30 GB o mweri ndagĩka 400 cia kwaria kũrĩ networks iria ingĩ ũkahũra thimũ kuma Airtel nginyagia Airtel hatarĩ marĩhi na ũgacokerio gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa mbeca iria wahũthĩra kũruta kana gũtũma mbeca na Airtel Money harĩ o ciringi 1000. Smarter Bundles nĩ ciiganĩte kũhũra thimũ, browse, chat na Airtel Money. Hũra *544# o rĩu. Airtel, a reason to imagine. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Mary. Yes. Kuhana atia? Otikao. Jitagwo Jeff Kuria kuma kwa Inoro. Twina nyoka biwa kataha tareke akugeithie. Mary. Yes. Mambo. Ndagĩũka na twĩna kuria ndaigua wena Jesse hau we mũrangere mami indo cia gĩũka. Nĩkĩikara kũigua wega netwa. Wĩ wĩra kũ mũnene? Kariobangi. Wĩ Kariobangi? Rĩu rĩ twenda gũkũũria atĩ nĩ wahotana ciringi 500,000. Ndagũthaitha ciringi 500,000. No tinie ngũthĩte Ngai mwathani. No gũthĩte? Arogocwo tinie ngũthĩte. Nĩ gĩcũrĩ ũgũthĩte nayo othaga na thimũ yakwa rĩu mũthĩra mwe nĩ na mbeca wĩ otha nayo. Gĩcũrĩ nĩ ũrĩkũ? Mũthuri wakwa. Nĩ mũthuri waku. Kĩmwĩre nĩ arĩa ngiri rĩu nĩ ciaku kana nĩ cia gĩcũrĩ? Nĩ cia gĩcũrĩ. We tondũ ona thimũ nĩ yaku rĩ mũne 50 wĩikare na 40 nĩguo thimũ akĩrĩ ya Mary. Igana riuma rĩaũ ke tũtue cira. Igana riuma thimũ-inĩ yaũ. Very good. Ũguo mbia nĩ ciake. Very good. Thank you mũno. Tinda wega Mary witũ. Ngai rathimwo Ngai na
na muturie. Amina. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Mweke waku wa kwĩhotanĩra mbeca thĩinĩ wa Rembesha Maisha ũrĩ oho gũra vocha ya kũrwo rĩu kũgerera M-Pesa paybill number 525241. Akaunti nĩ kiugo Inoro na vocha no ciringi 100 tu wĩhotanĩre mbeca ica ikuhĩ. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Ewa togori irie Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu murathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo mapema ndio best Inoro na mai kĩrĩa kĩhande gĩkagĩa hinya wa kumĩra ũkaunwo gũkarimwo gũkagethwo gũkigagwo thĩna witũ ninagwo nĩ kĩmera gĩake owe ũtũmaga makũmbĩ maitĩkĩrĩre owe mũthũngũthi na mũtũkindĩrĩri mũheani wa kĩmera ikinya kĩrĩa kwinũkia heana kĩmera kayanagĩre maitĩka
Uhoro waku Joyfrey? Nikoga muno. Ndirenda muthuri wetagwo Joyfrey. Maretwa maku mothe bwana Joyfrey na ndire na kauru. Nditagwo Joyfrey Mwangi Maina. Ukoragwo ku? Atanga. Na ni ndire na kauru ndirakwira thimu kuma kwa Inoro kanitha wake muri. Na nderwo muthuri ugwetwo Joyfrey Mwangi. Ni athekire na niwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Wega muno. Ni. Riu bwana Joyfrey ri. Kirathimwo na wagithi kanitha-ini ucokie ngatho na ugeithanie kigoro Gatanga. Nikumageithia. Thank you bwana Joyfrey. Thank you muno. Asante sana. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Rembesha maisha nĩ itaĩrĩro rĩa mbeca. Tũma ciringi 100 rĩmwe kũrĩ paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Inoro muikari wa Murang'a matora maria marigicĩirie ceceni ya Inoro FM rutũrĩo hau hanyuja Murang'a Town to Benson Mugo Building kurigania na United Circle Hospital Road ukwaranĩria na Cecilia namba yake ya thimũ nĩ 0724614507 kana Martha namba yake ya thimũ nĩ 0721601550. Inoro ceceni hakuhĩ nawe wabateire maini oikuruka mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mũikari wa Nyĩrĩ na matora maria marigicĩirie ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM rĩu tũkĩte o gwakuja nĩ ũndũ wa kwanĩrĩrithia imenyithia ciaku ciothe tũcerere Nyeri Town Osman Al Building kurigania na Jambo MM Computers no ũhũre thimũ 0612030845 kana 0722813840 waria na Morris Mwangi wa Rũingĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ona ningĩ ngathoma no hĩndĩ
yaku ikirigita muoyo wako ukionera ndakinya haria muoyo wakwa wahonokeirio nguraro-inĩ cia Jesu ngarĩrĩra ndakinya haria muoyo wakwa wahonokeirio nguraro-inĩ cia Jesu ngarĩrĩra na kĩoto gĩa gũtũra muoyo niĩ ngatuĩrĩirwo kũninwo ihera rĩa ruo ũgĩũkĩrĩria gĩtĩ ũgĩtigwo thamaki igũrũ ũgĩũka nĩguo ũndunyanĩrie ndakinya harĩa muoyo wakwa wahonokeirio